ceceni ya Inooro TV. Haria hothe ungikorwo ugitwirorera Jumamothi ya umuthi twakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 na tugacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitanira na ithui tugutariria maria matinda makianika miena itiganite ya bururi. Mutauri witu na rũthiomi rwa cikwetagwo Stanley Kinyanjui ni njitagwo Kate Muthoni. Muthenya uria andu atandatu makwite magikungwira igongona rio hikini tugukorwo tugikumenyithia uria guthire gugikinya hau na turi na ripoti ya mwanya ihaririirio ni Kate Muthoni igimaine na uria runyanjara rumwe kuria kaunti-ini ya Meru rurageria guteithura na bara gatagati ka muingi na nyamu cia githaka uguo etikira gutwihokera ithaa ria kwigima tukorwo tugikumenyithia uria bururi watinda mumemerekia witu na njira cikwetagwo Stanley Kinyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Amukira matemo Maria tukuhariirie Inooro thaa 3 uhiki gutwika kieha thutha wa itangi ria mai kuhofoka na gucungiriria ikuũ cia andu atandatu gitambaya Ruiru. Kenya na Sudan gwikiranira agreement ya kuhanyukia waki wa tafarira cia upset. Rurenda rwa TikTok ruhingwo kana rutikahingwo. Kenya gutariria mawega na mauru maruo. Na twina ripoti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mitambo ya kĩrĩu irahuthika kunina haranio cia andu na nyamu runyanjara-ini rwa Lewa. Shokeria ngatho cia mwanya oringi ni kunyitanira na ithuĩ tukiambiriria mohoro maitu na turambiriria na ripoti yake hakuria andu atandatu ni makwite na angĩ 10 magatigwo na nguraro thutha wa kuhofoka kwa itangi ria mai riria rirakitwo rungu rwa nyumba imwe kuria maguthiite kugira muhiki. Thingo cia itangi riri iremirwo gwitiria uritu wa andu 17 aria makurugamite iguru riario ndeto iria itumire rihofoke na kugarura muthenya wa gikeno gutwika wa maithori. Mutino uyu wonekete itura-ini ria Fort Jesus gicigo-ini kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu toria Wangui wa Mwangi aratariria. Muciĩ-inĩ ũyũ itura-inĩ ria Fort Jesus Ruiru gikeno kiria kirokete muthenya wa Jumamothi kia nyimbo cia kugira muhiki gitungitwo ni maithori thutha wa andu 17 kuhofoka na kugwa itangi-ini ria rungu ria kuiga mai. As they entered this compound, they happened to step on top of the bowl which you have seen there. 17 of them were stepping on that the top cover of the bowl, and unfortunately it collapsed due to the weight. Tukire twaba twathikanigaini twehariria twagemia ngari tuketwira muingi. Unfortunately ni ukirathuri matingira kugira muiretu ni atumia mathire. Riu atumia ni gikeno haria kurugaruga tujokire twaigua hapo. Mutino uyu ugithararia mihango ya uhiki kwa ihinda guku mihango ya kuhonokia andu aya igithie na mbere na macungiriro ari ikuũ cia andu atandatu aria ni atumia na mwana. The total number of the ones who entered into the bowl was 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them, we have 5 females and 1 child who was aged 16 years. Undu uria ingera go challenge ni kanju matugambagiria ngari guku bara guru ithiete tathi kuhoria mwangi kana gwika ati magite o machine ingiukire ruta mai mau immediately ndu mamenyithio ni maikarire muno mangigoka na hatiri ona ngari ndona igiuka ati ingigucia mai mau manyanyia nigetha andu mahote
kurutĩka mikanda yethwo ona nyamu ici gwĩtwo ngathĩ ciethwo andũ othe mambia kũgucia atumia ona arũme amwe nĩ maingĩrire ta kwanja mũndũ ũrĩa uma MC kuma gũkũ onake nĩ agũire ũngĩtũgĩtaga ciamanio wa gũkanitha ũyũ onake nĩ agũire. Arĩa mahonoketio mateng'eretio gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ithatũ ngũrani gũkũ Rũirũ rĩrĩ maabitha a borithi mambĩrĩirie ũthuthuria igũrũ rĩa ũkinyanĩru wa mwako wa itangi rĩrĩ. We are going to involve the physical planner and the planning team so that they can come and see the materials, the way the bow was prepared, whether it was prepared in the correct way or they followed the proper procedure or it was not a procedure. Otherwise, the investigation are ongoing. No thengia wa mutino uyu uhiki uyu ni uthiete na mbere kanitha-ini wa Wonders Touch o guku Rũirũ na igongona ria thutha wa uhiki rikarumirira thukuru-ini wa anake wa Rũirũ High. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti twĩhoke arĩa magurarire tumendithirie kuhona kwa na ihenya. Riu tugithie na mbere thirikari cia Kenya na Sudan ya muhuro niciguithaniirie kuhanyukia utambia wa mutambo wa kuhuthia ukinyaniria wa nenda-ini kuma Eldoret nginyagia Juba. Mucemanio uria utafanĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi gatagatĩ ga President William Ruto na mũrunawe Salva Kiir no maiguithaniirie kuhanyukia waki wa barabara iria inyitithanĩtie mabũrũri ma merĩ iria irĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa LAPSSET. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno ya kuma thingira wa iregi. Icera ria muthenya umwe ria President wa Sudan ya muhuro Salva Kiir gũkũ bũrũri-inĩ rihuthiritwo ni atongoria mabũrũri maya merĩ gũkindĩra ũrata na ũnyitanĩri wa mabũrũri maya makĩria harĩ kwararamia mĩeke ya kũhũra biashara. I want to commend you, Your Excellency, for South Sudan signing the tripartite free trade agreement, which is aimed at promoting intra-African trade. As you know, Your Excellency, this instrument will connect our countries into a market of 27 countries. These relations provide an avenue for our two countries to enhance mutual cooperation in areas of mutual interests. President William Ruto augite ati mubango wa LAPSSET uria wathugundirwo kunyitithania Kenya na mabũrũri maria irigainie namo mwena wa rugongo ma Sudan ya muhuro na Ethiopia ni utacukitie makinya marakũrĩkana mwena wa Kenya no tigetie hanini niguo utonye Sudan ya muhuro niguo werekerio mwena wa Juba. We have actually tarmacked close to 600 kilometers from Lamu through Garissa now to Isiolo, and it's only remaining, I think, a section of 200 or 300 kilometers, and we can connect to the road going to South Sudan. That would significantly reduce the cargo distance between Juba and Lamu or Mombasa, for that matter, and make business and trade and imports and exports a lot more convenient. Rĩrĩ hakuhĩ thĩ yothe ĩhũndũkĩire ũhũthĩri wa nenda kũheana motungata matiganĩte no kinyanĩria. President Ruto anyitĩrĩire atĩ ũiguano wa mũbango wa kwarĩra mũtambo wa fiber optic barabara-inĩ ya kuma Eldoret nginya Juba nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩrio na kĩrĩa ũrabatara nĩ irore cia atongoria a mabũrũri maya merĩ. On issues we have discussed, President Ruto and I agreed to continue working on them for the benefit of our region. And I look forward to working with him on these areas for mutual benefit of our two countries. President ahũthĩrĩte mweke ũyũ kũnyita ũgeni Sudan ya mũhuro na Afrika handũ ya Roma kĩgomano-inĩ gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũkĩte gũkũ Nairobi, na nyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mweke wa gĩtarũ kĩa Afrika gũtemania cira wakĩo wĩgiĩ ithenya rĩakĩo mbara-inĩ ya gũtheria na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. It is the first time that Africa is going to consolidate
our position, our ideas, and our suggestions and proposals on how we think climate change is affecting us and what are the possible solutions going into the future. Atongoria aya nimanyitite mbaru kio kiria gikirirwo kurehe thayo bururi-ini wa Sudan ni ngwataniro ya IGAD. President Ruto agitugiria Salva Kiir ni gwitikiria ethari ngui morire bururi-ini wake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni riboti ĩyo, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Ndereti ya kũhinga kana kwaga kũhinga rũrenda rwa TikTok itumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ arĩa marũhũthagĩra na arĩa matarũhũthagĩra, na nĩ thikũ nini thutha wa rĩendekithia kũhandwo mbunge-inĩ ya bũrũri ya kwenda rũrenda rũrũ rũhingwo, kuona nĩ rũragarara mĩtugo ya ũndũire na ndini. Na ta ũrĩa Wanjirũ wa Marobo aratarĩria, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩtirona bata wa kũhinga rũrenda rũrũ, makiuga nĩkuo andũ aingĩ memathagĩra mũgate wao wa o mũthenya, na kũngĩkorwo kũrĩ na ciĩko cia ũrathoni, thirikari ĩbatiĩ gũcigiria no ndĩkahinge mĩrango kaimana ya TikTok. Ũhũthĩri wa rũrenda rwa TikTok nĩ ũiyũkĩtio na gĩkĩro kĩnene to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nginyagia nja wa bũrũri, na ũrĩa rũrathiĩ na mbere na kwĩgĩra ngumo kuma rwaingĩra bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2020, noguo rũratũngio mũng'ethanĩro, amwe makĩũhũrĩra rũhĩ nĩ kũmahingũrĩra mĩrango ya kwĩmathĩra. Kiumia gĩkĩ, ndereti ya kwendekithia rũrenda rũrũ rũhingwo ĩkoretwo ĩgĩcirĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri, atongoria makĩahũka na igũrũ rĩgiĩ itua rĩa kũhinga kana kwaga kũhinga TikTok. There's nothing evil being on TikTok, Honorable Speaker. I am also on Snapchat, Honorable Speaker. And all these apps are my teenage daughters who have downloaded them on my phone, shown me how to use them. In this digital age, we cannot as a country afford to live in isolation. We cannot operate from some island. This age knows no boundaries, it knows no borders, and therefore it will be foolhardy even to contemplate banning not only TikTok. Rũrenda rũrũ rũkuithĩtio mũrigo wa kũhurutĩra mwaki wa ũrathoni nenda-inĩ, ũrĩa ũrotwo nĩ nginyagia ciana nini iria ihetwo wĩyathi wa kũhũthĩra thimũ na macini ingĩ cia ũkinyanĩria. The petition alleges that TikTok collects a significant amount of data on its users, including information about their device, location and browsing history, and sharing with third-party companies without users' consent. Rũrenda rũrũ rũkoretwo rũkĩhũthĩrwo na njĩra itiganĩte, amwe marũhũthagĩra gwĩcanjamũra na kũhoreria meciria, angĩ nĩ kĩharo gĩa ithũkũma, ona gũtuĩka angĩ marũhũthagĩra gũtambia mĩtango ya ũrathoni makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Waingĩra live TikTok rĩ, tondũ gũkĩrĩ na ma-followers kadhaa rĩ, nĩ mokaga gũgũ-support na talent ĩrĩa wĩnayo. Wakora nĩ anjikĩria ta ngiri, na ikĩrio ngiri ta 5, no nĩ ciagũkwamũra nginya kũrĩha nyũmba, angĩkorwo nĩ ũrarĩha nyũmba, angĩkorwo he handũ gũthiaga nĩ wakwamũka, angĩkorwo he mabataro uma namo nĩ wahingia. Mũndũ rĩu aikarĩte nyũmba handũ ha gũtinda cirĩtie maũndũ maingĩ, no aingĩre TikTok ambĩrĩria gwĩka ta kũina ũguo, no na rĩu hau gakamũgirĩrĩria gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta kũnyua drugs. TikTok nĩ minaga stress, na ĩkorwo tondũ bũrũri ũrĩ mũritũ, no matũrahire njĩra ĩngĩ ya kũmina stress. Tondũ rĩu TikTok waingĩra rĩrĩa wĩ harĩa nyũmba gwaku kana wabici horeire harĩa, nĩ ũkuona tũndũ tũingĩ ũgakena, ũkona biacara. Mwaho wa Kenya marauga ti kĩhoto kũhinga rũrenda ta rũrũ, rũrĩa rũrateithia aingĩ, ithenya-inĩ rĩa ũguo gũbatiĩ kũgathĩkwo mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mũndũ wothe gũkinyĩra marĩa kũratuĩka nĩ maragarara ũndũire na mĩtugo ya ndini. Fika mpaka job yenye nilipata through TikTok by the way. So nimebenefit nayo sana. Koguo thirikari nĩ yuke na mũtaratara mwega wa kuga atĩrĩ TikTok ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na njĩra ĩno neno. Mũtaaramu wa meciria Trufena Wangari akĩũria aciari kũmenyerera kĩrĩa ciana ciao irerorera, amu no makorwo makĩrorera thenema cia ũrathoni iria ingĩcũngĩrĩria gũthũkia mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ. Tũngĩrora especially ta TikTok na ti njũru tondũ nĩ ona ndĩokuonie, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa social media mũno na ciana, especially mwena-inĩ ũcio, tondũ nĩ ũkuona gwakinya thaa 3:30 he andũ maroka
andu acio maroka kuri undu maroka maikarite na njira tagiriirio na hanini. Uhuthiri wa rurenda rwa TikTok ukoretwo ugitetwo ni mabũrũri mangĩ ta USA, India, Iran, gatagati ka mabũrũri mangĩ. Riri ndereti igie kunina rurenda rwa TikTok irigireire kwarerio bunge-ini ya bũrũri aria magunikaga kugerera rurenda ruru marehoka ati thirikari ndikumaninira haria marutaga uboco wao. Ngiribotera Inooro TV kuma Ruiru, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiru wa Marofu. Thegio Wanjiru wa Marofu, na turehoka ni ndereti irathie na mbere gwakiriria kuria bunge-ini na muingi-ini. Riu tuthie na mbere. Mutungatiri David Owor ni areganite na riboti o ciothe cia kumukuruhania na kanitha wa King's Outreach uria urari itari-ini ria makanitha maria marakanjirwo marwa na ati ndakuruhanite na ngero cia Shakahola. Kwetokera mawakiri ake Owor augite itua ria kuhingwo gwa kanitha uyu riambiriirie miaka ina mihituku thutha wa wiguano wa amemba na atongoria a kanitha, no guo kuhingwo kwaguo gutiukanite na mugururi uria uratabanio ni thirikari wa guthurima makanitha kurumirira ngero ya Shakahola. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti ino. Okongo omugeni mawakiri a kanitha na ciungano iria ire rungu rwa mutungatiri David Owol maugite ni marakaretio ni riboti imwe iria ikuruhanetie kuhingwo gwa kanitha wa King's Outreach na ngero ya Shakahola na mawitikio mogomu. Indeed, we as advocates, we are not only in shock with the information that was given, but over a period of time, having interacted with our clients, we have noticed a trend whereby things have been published before in the media. Matariria ati itua ria thirikari kuhinga kanitha wa King's Outreach riumanite na ihoya riria riaikirio thutha wa uiguithanio wa utongoria wa kanitha uyu na arumiriri ria kwenda kanitha uyu uhingwo no ruto rungu rwa utongoria wa mutungatiri Owol. The members of King's Outreach Church had an AGM and they unanimously passed a resolution for the registration of King's Outreach Church. So the process did not start the other day. Oho atetirithetie ndari na nguruhano o yothe na muhunjia mwikirire nganja Paul Mackenzie uria ugumeirwo ni thitango agikuruhanio na njuragano cia andu matanyihiire 400 mutito-ini wa Shakahola. Now, the ministry of repentance and holiness, we have seen great revival. And I echo what my learned friend, Mr. Litunda, has said. We have seen great miracles. People have been healed. And really, you cannot compare the revival in the ministry of repentance and try to compare it with the Shakahola massacre. Hamwe na kanitha ingi iria irakanjirwo marwa ni Good News International Ministries iria itongoragio ni Paul Mackenzie, kanitha wa Helicopter of Christ, kanitha wa Theophilus na kanitha wa New Life Prayer Center uria uri rungu rwa mutungatiri Ezekiel Oduol. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari Maria ni riboti yo, na riu tukimurika riboti ito ya mwanya muthenya wa umuthi ya andu na nyamu a Kenya makiria ma 370 ni moragirwo ni nyamu cia githaka gatagati ka mwaka wa 2020 na 2022. Kuringana na riboti ya KWS, andu angi 2,000 maturaga na nguraro cia tharikira cia nyamu, nao makigeria kwigitira makoraga nyamu hakuhi 100 nyanjara-ini na icigirira-ini ciacio. Ruru nyanjara-ini rwa nyamu rwa Lewa kaunti-ini ya Meru kuri na itemi ria kuhukia tharikira ici kuhitukira mitambo ya gukinyaniria ndumiriri ciigie haria o muthemba wa nyamuri kiria ureka na kiria uraria. Kate Muthoni ni aracerete runyanjara-ini ruru na agatuhaririria riboti ino. Nĩ mbica cia thimu iria cioirwo tariki 5 mweri uyu itura-ini ria Rombo Kajiado ya muhuro kuria aikari matharikire njogu 3 na guciuraga, na ni thutha wacio gutharikira na kuguraria mutumia umwe o hamwe na kuraga mwana wake wa ukuru wa miaka 2 kuria ciiko ta ici o hamwe na cia uthukangia wa mimera ikoretwo ikiyumiria matura-ini matiganite maria marigiceirie nyanjara ngurani.
Makiria ma mithemba 14 ya nyamu cia githaka niyo ikaraga runyanjara-ini rwa nyamu rwa Lewa kaunti-ini ya Meru. Itemi-ini ria kugitira nyamu ici guthurima ugima wacio wa mwiri hamwe na kurumirira kiria ireka o muthenya. Urugamiriri wa runyanjara ruru uhimbiritio uhuthiri wa mutambo wa kiriu uria unanagio roller sensor kuria mutambo uyu ukoragwo na uhoti wa gutuma ndumiriri cia imwe kwa imwe ciigie kuria o muthemba wa nyamu urathi mahinda-ini mothe. Technology ni rateithia tondu poaching ni tugeretie muno kuhakikisha no poaching utire poaching irekeka guku in the Lewa Borana landscape for the last 5 years. No juge kuma 2017 twajia kuhuthira technology no Earth Ranger incidences yo ne ciotete ku reduce na big margin tondu tuge compare data area ya incidences twari nayo hau mbere na ino twina nayo haha thutha tuona ne reduced by almost 70%. Mutambo uyu wa Lora ukoragwo uthondeketwo ni indo itiganite ta kamera cia CCTV iria igathikagwo kundu gutiganite na makiria inyuiro-ini cia mai, radio cia mwanya cia guthikiriria migambo ya nyamu itiganite, oro hamwe na micibi ya mwanya iria ikiragwo ngingo-ini cia nyamu niguo kuonania makinya macio haria hothe irathie. Lora sensor no ikirwo kinya gitangi-ini ria mai na outpost ketu outpost ihandu areyu kuma ha headquarter. Mundu wa headquarter no hamonite no te kuona itangi fulani several kilometers ni rani na mai na agathie agekira mai ku ni turahota ona kinya ku monitor ngari ona kinya patrol rangers na kanyamu kau getagwo sensor Lora ni turahota kumenya ni mwena uriku kite patrol ciake for the last 24 hours. Micibi ino ya kuonania haria o nyamu irathie ikiragwo na mutaratara kuria abitha kurira nyamu ici mabaga gutuiria ni nyamu iriku irathamaka na gutongoria o gikundi kia nyamu ngurani, na thutha wa kumenya mutongoria hau niho abitha ya mambagiriria kuitana na nyamu ino makihuthira ngari kana ndege, na thutha wa kumenyita na kumihingiriria makamigonia na kumirunda thi na wona yagona makambiriria mihango ya gwikira mucibi uyu. Ino niyo ceceni iria abitha a kurira nyamu cia githaka kuma runyanjara ruru rwa Lewa makoretwo makihuthira kurumirira nyamu itiganite cia githaka iria ikoragwo runyanjara-ini ruru na kumenya haria irathie kana uria ireka, na makiria ni njira imwe ya guteithiriria hari kurumirira nyamu iria ire hatikaini ya guthira thiini wa thi ta munyinjiro na wambui micere muthemba wa gravy. Ceceni ino ikoragwo na abitha matanyihiria 5 mahinda-ini mothe aria wira wao ni kurora mbica cia kamera iria igathikitwo miena itiganite, guthikiriria migambo ya nyamu oro hamwe na kwaraniria na abitha aria maikara magithiururuka na ngari miena itiganite ya runyanjara ruru makiroraga miikarire na mirire ya nyamu ici. Data yo ni yukaga all the time na tutingaga guku tuvaritaga 24 hours in a day na ituhotithietie kumenya kuria thigari citu cira patrol real time na tukoya distances through technology no turahuthira. Ni mutambo urerikana guteithiriria na njira nene hari kurana ciiko cia ugwimi oro hamwe na kunina bara gatagati ka nyamu ici na aikari aria marigiceirie runyanjara ruru, amu abitha kurira nyamu ici ni makoragwo na uhoti wa kumenya na kurumirira haria o nyamu iri. Kwina njogu iria twikirite micibi ya satellite na njogu icio hari imwe iria twitaga rogue elephants iria cithiaga guthukia migunda ene tuona ni cia kuhiriria fence cia hakuhi guthie na kuja guthukia migunda ni tutumaga team ya response team igahota guthie gucokia njogu icio citanathie guthukia migunda ene, so response time yetu ni koretwo iri a bit efficient. Technology yo ni tuteithĩtie muno mwena wa security ya wa kiria wa nyamu ici cia githaka, especially kindu gietagwo poaching, na turenda tunyitanite na Kenya Wildlife Service tuhakikishe black rhinos ciothe kana hamwe na white rhinos at least ena either here tag kana transmitter, na tondu nyamu icio ni severely endangered. Kumana na uguni uria umanite na mutambo uyu rurugamiriri wa runyanjara rwa Lewa uri na mubango wa gutambiria aikari a matura maria marigiciirie runyanjara ruru mutambo uyu itemi-ini ria kurana ciiko cia wici wa mahiu gatagati ka nduriri itiganite, kuona mahiu maiyu aikari ni marihota kumenya mwena uria maroretio. Tukora tumateithĩtie muno tondu ni makuhota ku trace nyamu ciao iria iraiywo kana kinya mwena ora irathie ni maguhota kurumirira ona nginya no urumirire on your phone thimu-ini
no menye ng'ombe yaku ithiete mwena uriku ona ginya wakorwo wi nyumba nuraruga kana ni ureka atia no orore thimu-ini ukona ng'ombe ciaku kana mburi ciaku i mwena uriku wakorwo ni kuiyo ciaiyo no hote gwitana kana ukaheana habari yo kwi borithi. Nito hotete go train andu aingi kuma mabũrũri mangĩ ta Tanzania, Zambia, kuma Uganda na mabũrũri mangĩ kuthira technology ino, na haha nĩyo yanjirĩirie na turona nĩra thiĩ na mbere gũkũra na nĩtũhotithĩtie kũruta wĩra wega. Eka ngiri 65 nicio ikoragwo cioetwo ni runyanjara rwa nyamu rwa lewa ruria rukorwo ruri muci kuri makiria ma nyoni mithemba 400 o hamwe na makiri ma mithemba itiganite ya nyamu cia githaka kuria uhuthiri wa mitambo ya kiriu uteithiririe na njira nene hari kugitira nyamu ici o hamwe na kugacirithia ruhonge rwa ugendi amukira turona ihinda-ini riri o hamwe na kona ingi cia runyanjara ruru nikironekana imwe kwa imwe ni afitha a kurira nyamu ici. Ngiribotera Inooro TV kuma runyanjara rwa nyamu rwa lewa kaunti-ini ya Meru, njitagwo Kate Muthoni. Thank you Kate, ni riboti njitheranu turi na mwihoko ati nyanjara iria ingi na kuria kungi kuhingagirwo nyamu cia githaka kuria gukorwo na ngahiha gatagati ka nyamu cia githaka na muingi uria urigiceirie ni mekuhimbiria njira matemeirwo ni runyanjara rwa lewa niguo bara icio cia nyamu na andu ihuke. No ihinda-ini rimwe rĩrĩ tũkwamba kũmuka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Na tũgĩcokereria thirikari ĩkanjĩrĩria mũtaratara wa kwandĩkithia arĩmi othe mweri-inĩ wa kenda nĩguo kũhũthia njĩra cia kwamũkĩra motungata megiĩ ũrĩmi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwega wangu ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher niguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ngundu thaka atia guku ni na bei ni fasirire na ino ni phase 1 kwina 2 na 3 siroka jetagwo Paul Waiganja guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku kohoro makeria tuhurire thimu namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Hii ni Daily Media
mbũri ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Tahura bisha wena nyumba yaku ya 2 bedroom mũgũnda-inĩ waku kabati hakuhĩ na Thika na shilingi milioni 5 kũndũ kwĩna motungata mothe ma mũingĩ mita 500 tu kuma Thika Super Highway hakuhĩ na County Supermarket. Kwa oro makĩria hũra 0717 500 100 kana 0717 244 244. Site visit ne o mũthenya. Boma Link Concepts, dream it, own it. Nĩkũndeithia na karia oho nĩtũgwĩkĩra bata nĩgetha mũkimo witũ ũkorwo wĩna kamũcamo kega. Go reading in the Bible if you want to find love. Go looking at home. Ona nyũmba ĩno wĩkaire ndagoreirwo nĩ nyina mũtumia atĩkĩ Twacokereria rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Minister wa urimi Mithika Linturi augĩte thirikari ĩkwanjia kwandĩkithia arĩmi othe kuma tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Itanya rĩa wandĩkithio ũyũ nĩ kũhotithia arĩmi othe kwamũkĩra motungata ma ũrĩmi na njĩra hũthũ kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu na kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ. Jabi wa Njaũ no wĩna riboti ĩno makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma nyina wa ũrĩa warĩ gavana kaunti-inĩ ya Meru Kiraitu Murungi, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩorĩtie arĩmi othe meyandĩkithie na thirikari, akiuga mĩhango ĩno ya wĩyandĩkithia ĩkambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Because from the 1st of September we are registering farmers again. Please take that opportunity. Linturi augĩte wĩyandĩkithia ũyũ ndũrathutũkania arĩmi, kuona atĩ marandĩkithia arĩmi a indo ciothe nginya mahiũ, na ica ikuhĩ nĩmekwanjĩrĩria wĩyandĩkithia wa arĩmi a ng'ombe cia iria. Kama hujaandikishwa huwezi kupata fertilizer. Kwa hivyo, and we are moving to the next phase ya kupeana subsidies ya mbegu including semen ya ng'ombe zetu, because we also want to double dairy production. Motungata marĩa mothe mũrĩmi arabatara ta bataraitha, ndawa cia mĩmera ona cia mahiũ arĩa mokagĩra rũrenda-inĩ rũu rwa ministry ya ũrĩmi. Maabitha a wathani wa matũra nĩmorĩtio manyitanĩre na thirikari nĩguo mũbango ũyũ wa ministry ya ũrĩmi ũkinyanĩre, kuona atĩ macibũ nĩ mataũkĩtwo wega arĩmi a matũra-inĩ mao. The county commander, commissioner and the Ngawa administration is supervising this exercise. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Thengio Jabi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa maikangĩtie mĩaka kaunti-inĩ ya Kisii nĩ macakaĩte gũtũngio rũmena kwa mũkũ oro hamwe na gũtũngio tharĩkĩra makĩgiritanio na ũrogi mwena ũcio. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe akũrũ 100 ũrĩa ũthaganĩtio nĩ gĩkundi kĩa Ahadi Kenya mwena wa Bosabi, akũrũ aya marauga kaingĩ tharĩkĩra na mbũkĩrĩra ici ciumanaga na ngucanio cia mĩgũnda iria itarĩ cionerwo kĩhonia. Nĩ makenereire mweke ũyũ wa kũrehwo hamwe kũrĩa mariũkĩirio mwĩhoko. Ũmũthĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kisii ũgagũteithia atumia arĩa akũrũ na irio na mirengeti nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo kĩmera gĩkĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ njiguĩte riboti nyingĩ mũno ũrĩa atumia akũrũ, athuri akũrũ maroragwo, makĩragwo nĩ arogi. Nĩ wega thirikari rĩrĩa kwĩna mĩciĩ ĩno ya andũ akũrũ
thirikari ikaregulate igathie ikaroraga mĩciĩ ĩyo igasupervise kuona atĩ gũtirĩ mũndũ no mwe mũkũrũ wĩ mũciĩ ũcio ũrekwo maũndũ moru kana ũrekwo maũndũ ma urathoni tondu ithuĩ twĩ Kenyans. Wataki sisi kama hii pesa tutaegwa hii pesa hii kidogo kidogo hii ya wamama wa Kongo wanaenda kukatakata wa mama wa baba ndio wachukue hiyo pesa waende kukula. Upendo ni kitu cha muhimu sana hata kwa dunia. Ndio wenzetu wanatuletea mkate, wanatuletea unga, wanatuletea blanketi na vitu vingi. Nayo ministry ya mai nä rugårĩtie mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihiire bilioni 1 muoroto warĩ kũhũra njeki itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihiire bilioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032. Akiaria kaunti-inĩ ya Bomet, Minister wa Mai Alice Wahome nĩ aranĩire kwambĩrĩria tabarĩra ya mai ya Boto ya mũigana wa ciringi bilioni 20 nĩguo kũnina thĩna wa mai mwena ũcio. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Waithira wa Ndwati. Itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihiire bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032 ĩthiĩte na mbere na kũhũrwo njeki nĩ honge itiganĩte. Ministry ya mai rĩa ica ikuhĩ kũrugũria itanya rĩayo rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihiire bilioni 1. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Bomet, Minister wa Mai Alice Wahome eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra iria ciarũgamire. Ĩmwe yacio ĩrĩ waki wa tabarĩra ya bilioni 20 ya mai ya Bosto ĩrĩa yatiganĩirio mwaka wa 2018. In terms of Bosto Dam, I can confirm that we are in a good place. The designs are all ready. The people have been waiting for this dam. We are now finalizing on our resource mobilization to be able to come and do the dam. Kuona tabarĩra ĩno yarĩ imwe cia tabarĩra iria ciarĩ tuge cia kaunti 3 cia Rift Valley cia kũguna kaunti cia Kericho, Bomet na Narok, Wahome augĩte nĩ egũkinyanĩria merirĩria ma aikari na kaimana aikari aya matigatũngana na nyota. Bosto Dam is likely to deal with our water challenges in this particular county and give a bit to Kericho, Sotik areas and Kapkatet, those particular areas. But Bomet, first priority. Gerifotera Inooro TV, jitagwo Waithira wa Ndwati. Thegio Waithira wa Ndwati nĩ riboti ona rĩu tũkĩingĩra ciĩgiĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi. Mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathĩ Gachagua augĩte watho wa ũheani wa marũa ma kwendia njohi ũbatiĩ gũcenjio nĩguo kũhotithia thirikari na honge ingĩ kũhũrana na njohi ngananie iria ithararĩtie mĩtũrĩre ya aingĩ matũũra-inĩ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Charles Gĩkunga wa Kariuki. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria kambeini ya gũthara andũ ethĩ makĩria anake harĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Gachagua orĩtie ma MCA gũcoka mbunge na gũcenjia mawatho ma kũramata wendia wa njohi nĩguo kũhotithia thirikari na honge iria ihũranaga na njohi kũruta wĩra wao. Ndeciria twĩna heshimiwa haha na nĩ magwĩciria tondũ nĩkĩo twacagũrirwo nĩ andũ ta atongoria tumenye atiriri tungicenjia maundu maria maranina andu aitu atia na tungigarurira maisha mao niguo magire atia. Ogwo niguo wira wa mutongoria. Dorcas augĩte thirikari ĩhũthĩrĩte mĩeke ya kothi cia moko kũrĩ arĩa mangĩgarũrĩra kuma ũkombo-inĩ ũyũ nĩguo mathomere maũndũ marĩa mangĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. Na lab ogwo kwina digital hub area iguka and turona kungĩkorwo na anake 200 mareka online jobs. Icio nĩ mawĩra 200 marĩa mangĩhota kũrutĩra gũkũ na rĩngĩ moka tuone ũrĩa wona meruta na mamenya makainuka na computers icio magathiĩ kũrutĩra mũciĩ. Macio nĩ mawĩra 200 tũgekĩra ingĩ angĩ magoka magacoka makainuka nacio. Mũmbunge wa kaunti ya Kiambu nĩ wa Mũratha akiuga wendi wake nĩ kuona arĩa othe mekũgarũrũka rungu rwa mũbango wake wa gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ nĩ magunĩka na macenjia mũtũrĩre wao.
riu initiative ira ni ndenda tukorwo nayo ni TVETs ici ciothe ci Kiambu o to guiga ibangwo gukorwo ati andu aitu ni mekuhotia na ici ni ikuhotithio affordable housing yuka kwambiriria anake amaji kurutithio mawira macio maguthondeka kamburu monio gucinirira matirisha nyumba ici cia kuona wira urutirwo guku gukoretwo na mubango wa kwariria na gutara aria marikite mutondo-ini wa unyui wa njohi matura-ini mubango uria uratongorio ni wabici ya mubunge wa kaunti ya Kiambu unyitaniri-ini na ma MCA makihuthira atongoria a kanitha na wathani wa matura tukie mawatho makari muno matindikanite muno na governor mawatho rika bodi ero njohi cia estate icio atumia ni tukuhurana nacio biu. We are the county government. We've given so many licenses to clubs that did not deserve. We must revisit the licensing of pubs in Kiambu and in Kikuyu specifically. Adoine ha Inooro TV kuma Ruthigiti Kikuyu county ya Kiambu jetagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Charles ni riboti yo mubango wa thirikari wa njira digital wa gutigirira ati andu ethĩ ni mamukira mieke ya mawira kuhitukira mitambo ya kiriu ni uyukitio na njira nene ni andu ethĩ mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga. Mitambo ya ukinyaniria ironekana guthukira andu aingi mawira matagwikinya wabici-ini na mieke ino iratharwo ni aria mahemberetie ukinyaniria. Kaunti-ini ya Kirinyaga mwandiki witu ni Boni wa Thuku neno ni riboti yake. Wabici-ini cia yuthi mwena wa Kenya gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo mbeũ njithi amwe makoretwo ota mutugo makiroka kuria maugite ati ni makoretwo makiona umithio kumana na uhuthiri wa nenda cia kiriu. Thirikari kindu kirenda ni go support mwananchi oyo munini kana mo yuthi agiye kindu ndakate mathaa make na njira cia kungi cia uici gwitana ndawa cia kulevya irenda mundu tondu o mundu ena meciria abuthire meciria mau abuthire ibeo iria betwe ameki kana thondeke ndwi mbeca. Afitha murugamiriri wa mubango wa njira digital station-ini ino akiuga ati omweri ni makoragwo makiamukira mbeũ njithi 15 na aria mekinyagia guku niguo gwetha mieke ya kwiyandika. Sente ino ya Kianyaga which is Kirinyaga East ni trinete andu 300 maite cumulatively na omweri ni irakorwo ina aruti a wira a internet kumagia 15 kuthi na iguru omweri na turaria andu ngurani tige kundu kia mweri muthiru noke kia mweri asa ni andu ngurani. Maugite ati mubango-ini wa njira digital ria ukoretwo ugitwarithio na mbere ni thirikari nene ni undu utumite makorwo makigunika na njira nene. According to the best work that you give and also the ratings, the more people rate you, the more work you get. So it's all about hard work and being active all the time. Maugite ati wandiki na mawira maria makoragwo nenda-ini icio ni iramahe uhoti wa guthie na mbere kuona ati ni ikoretwo ikiriha wega na njira nene. Wa online ni wira utore ungi na andu ni marateithika ungihota kuruta wira wega ni guteithika. Borake ni kuhota ku access internet no access a gadget ta laptop kana smartphone dukamihũthĩre tu gwĩka maũndũ marĩa wĩciragia nĩ mega mihũthĩre urute wĩra na nĩ ũgũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kianyaga Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni ni riboti yo na riu tugithi na mbere ituria keha ni rirugamite itura-ini ria Kahuthandi mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa mutumia umwe gukua thutha wa kuheo mwana ari gwake mucii. Kuratuika Rahab wa Bui wa ukuru wa miaka 31 arakuire akirigitirwo thibitari-ini wa Ndaragwa thutha wake kura kwa ihinda iraya. Peter Mwangi ni watuhaririirie riboti ino. Kuringana na andu aria mahiuhire gwitika mbuni ati mutumia ucio uria ni nyina wa ciana 4 anyitirwo ni ruo rwa kuheo mwana kuri muthenya wa Jumatatu utuku no akiaga mundu wa kumuteithiriria kuheo mwana ari gwake mucii. Ari murito ni athia kuheo kana ga gatano ni anyitirwo ni ruo kuri utuku reke njuge ni twetirwo ni kana gake kari ga first born tondu ikaraga na ciana ciake twetwo riria twakinyire na tutianyinire ndagika 5
atahetwo mwana ndokari ngikora kweli niguo uria ngiriwa ati ngikiuriria guthii ati thaa 5 cia utuku na nigwathi thibitarĩ thaa kiroko ri ndajuke tugitike action. Aikari maugite ciana ciake nicio cietanire na thutha wa andu aria mariganitie gwikinya makimukora ari na ruo runene guku akiura thakame na niho matabanirie mihango ya kumuguthukia thibitari na nduthi. Twagiikire muno ni tugietha ngari tondu ona ni nduthi ria yahitukaga ni otuonire nigetha tuhote kumuhanyukia na hitira makinyire haria kaboitu tutingiagithire ithuothe tukimunengera mundu umwe mari oeri nduthi igithie yathi nyu ndo mathina maria mebara kuri handu twakinyire nginya nduthi igithuka ikiuma na nyororo yauma na nyororo ndaikarire hau muno na twariona mundu ucio wa nduthi ndimunyitiriire tukimuiga thi twamuiga thi ri nigetha nduthi igithondekwo yathondekwo ri reke tuge riu hau athiaga atete athukite biu. Maugite wagi wa thibitari hakuhi o undu umwe na guthuka gwa barabara kuma Ndaragwa guthie itura-ini ria Kahutha D ni gwacangire murwaru ucio gutorio. Moritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua guthugunda uria mangiakirwo thibitari hakuhi niguo makahota kwamukira motungata ma urigiti matekugirika. Ko ni turi na thibitari hakuhi iri hakuhi murwaru tocio urarwajite ndwari iyo nginya gakinyirirwo ni gukua ndangirakuire ni tondu ni angirateithikire ni thibitari gukorwo hakuhi. Riu ithu tungienda thirikari MCA witu na MP na gavana tuthondekerwo barabara ino ni tondu riu tukiko ni rira barabara ino irathondeketwo tutingionire thina tocio. Itura riri ria Kahutha hamwe na mangi maria mari mwena wa muhuro wa Ndaragwa ni mamwe ma matura maria magumirwo ni ng'aragu wagi wa mai na motungata mangi ma bata. Riu aikari makiuria thirikari kumamurika na gutabania njira cia kumakura kuma mathina-ini macio. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thank you Mwangi na riboti iyo ona iri ya kieha. Tugithie na mbere aikari rigite a bodi itiganite honge-ini itiganite cia thirikari guku bururi-ini ni mambiriirie gutabania mucemanio na muingi niguo kumatariria maundu maria thirikari irakinyaniria. Umothe macemanitie na ikundi cia atumia 60 kuma wodi ciothe cia Maragwa toria Victor Kinuthia aratariria. Kiharo-ini gia Kimorori tauni-ini ya Keno nikuo makiria ya ikundi 60 cia atumia macemanitie na atongoria na ikariri gite bodi itiganite na honge itiganite cia thirikari. Matongoretio ni muikariri gite wa ruhonge rwa wendia na uguri wa ndawa KEMSA Irungu Nyakera maabitha ya maratariria muingi maria thirikari irakinyaniria. Tukunyitanira na gavana uria mwathurire ati niguo ona CHV tumahe indo iria ciothe cia CHVs niguo mahote gukone marathimeci guthima wakone shukari guthima pressure niguo kuri area tureta universal health coverage yambiririe haria twitaga primary health care. Ni damu ya around 7 billion na hiyo 7 billion itaajiri vijana hapo ambao watakuwa nafanya kazi na kila boma hapa ikuwe na maji kwa boma. Muikariri gite wa ruhonge rwa mbegu cia kuhanda wa Ngui Ngerese akiuga kugoithia thogora wa fertilizer na kuheana mbegu iria ciagiriire cia kuhanda niguo kuongerera magetha migunda-ini. Wewe enda shambani ulime upate maize na hata millers wakikuja kununua mahindi ikiwa mingi bei itafanya nini? Na hiyo kupewa fertilizer hiyo ndio tu kitu ambayo tunaweza wekelea na tuendelee kufanya tupate mbegu ambayo iko certified. Na tunataka kuhakikisha kwamba tunasaidia viongozi wenu ambao wamechaguliwa. Kwa sisi hatukuweza kupata hiyo fursa, lakini tunawasaidia ili tuweze waweze kuwahudumia. Services ikuje hapa, development ikuje hapa. Hiyo ndio tumewafikia leo. Atongoria kiuteti magitara muingi bata wa kunyitana ikundi niguo mateithikage na kigina gia thirikari. Noyo ni mubunge wa Maragwa Miri wa Maua. Uzuri wa pesa ya GAF sio kama pesa ya uwezo ambao utarudisha, sio kama pesa ya Women Enterprise Wealth ambao utarudisha, sio kama pesa ya Hasra Fund ambao utarudisha. Hii ya beti ni grant
Munapewa, munajipanga na hakuna kurudisha. If you educate a girl or a woman, you have educated the whole village. Githomo kiria mohe umuthi no gakiorira thi. Na muthungu igire information is power. Ate information is power. Ikundi cino itugitwo na ceki guku maabitha aya makiranira guthie na mbere na micemanio ingi kaunti-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimorori Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tugicokereria Kibwot Kandiana na Naomi Jebet kuhota mahenya ma Kildam Half Marathon. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Mwathani rwimbo rweru tondu ni ekite maundu ma magegania. Ungienda Ngai akwambararia tuike munene. Tiga gutinda ukindiriria gutungatwo. Tuika ndungata nginya iguru rikurutire wira. Ihinda ni ikinyu mwire waku unyitane na hinya wa Ngai. Ngai akumirira he turugano atani batanatuo. Akoraga Jehova hamwe nawe. Thabatu ni atariki 28 mwaka uyu ni tunyitanira na kibindi kia rurumuka twambararie ritwa ria Ngai. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati guoko kwa Jehova na kiugo giki ni gigukuhonia. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kaviro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Hallelujah, hallelujah. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hare kuhe mbeu njethi quality practical skills. Arutani aito the top class gutigirira arutwo ni megwatira practical skills tofundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Kanohore Dimo, 0707 490 390. Jitago Beti wa Maina umandire kwa Murang'a County Murang'a mogaga betie sawa ni mwaka umwe kuma andu a Murang'a mahekura na roringi ndimacokerie ngatho maria tuhotetwo gukorwo tugika wa mbere tukoretwo tukinyitira ikundi cia atumia mbeu njithi na ikundi cia andu a mawathe na kigina mataracokia nigetha mahote gukuria biashara ciao ni tukoretwo tukiheana matangi macukuru-ini makanitha-ini na public institution ni tuhotetwo gukorwo tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria ma milioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia andu a Murang'a ni tuhotetwo gukorwo tugithondekera andu itu mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biashara ciao makiria ni turanyitanira na inyuĩ social activities na tugakorwo tugitugakorwo itwothe a Murang'a na mirikiti nigetha tumanyitirire ndimuhoe na gitio muthie na mbere na kunyitirira andu a Murang'a. Beti esawa, Beti esawa. Motu watahe mati neda tekera Leiri Geva, Neda Tekera. Ya tu miae, te cayó que ara.
boss nyongera kama shara 36 liters wao ni na shilingi 50 kisha na girima na manana mweli wona shilingi 54 dugataga nyongera kama shara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Shamba ni title. Nayo kabuni ire togoretie hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens. Project ire deka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. O hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne broti cia 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utucerero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Female genital fistula FGF ni thina urehagwo ni ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gucererwo hari gwetha urigiti wa naihenya undu uria ungicungiriria kuremwo ni kuhingiriria kahinda kanini kana kanene muno hari iritu anyinyi aria mahikithitio kia hinya. Ndukenyarare, fistula ni irigitagwo na no irigiririo. Gukiri uguo, Royal Media Services, Ministry of Ugima wa Mwiri Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa ni mafagete fistula camp etari marehi Chuka County Referral Hospital kwambiriria tariki 25 mweri wa kanana ginyagia tariki 1 mweri wa kenda mwaka uyu. Twi hamwe ni tucokie gitio na mwihoko kuri atumia aria mena thina wa fistula. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Gatho o ringi ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ni tuoka ningi tukwire uria guikaire rita riri tugikumenyithia cia mathako. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mahenya ma thĩ yothe nĩ mambĩrĩirie kĩroko mũciĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. Samuel Gathimba niwe uma na kĩgeranio kĩa mbere akĩmatha ngoga woki-inĩ ya kilomita 20 na arĩkĩrĩria arĩ namba 9. Alvaro Martins wa Spain no hotire muthako uyu na Gathimba akohotetwo ni Martins na ndagika 1. Ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 na kũrũgamĩrĩrwo Akenya Simon Kiprop, Abraham Kibwot na Leonard Bet nĩ megatĩire tigiti wa semi-finals. 20-kilometer walk, and look at the time, 1:17:32. He finished his unofficially 11 seconds just outside the championship record, but that matters not a jot. He has that gold, and Sweden have super silver. One better for Karlstrom than in Eugene last year, and Brazil, bon fime, despite the pressure of those two warning. Kugina kuo muthako wa karate kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambĩrĩirie kũnyita thing'a na njĩra nene kũrĩa rĩu ũhĩmbĩirio nĩ kinyagia mathukuru matiganĩte. Rĩrĩ thukuru ihingĩtwo arutwo aingĩ moete kanya gaka kwĩruta muthako ũyũ arĩ ta njĩra ya kũmathara kumana na ũgwati wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Boni wa thukuru nĩ aratarĩria. Mwena wa Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kutucemanitie na arutwo aya arĩa nĩ athaki a karate na marĩ meharĩrĩria ma mũthako ũyũ ũrĩa wanjĩtie kũiyũkio kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene.
tiramabundithia nĩ ũndũ wa mbara tondũ andũ maingi metĩkĩtie karate andũ mathomaga nĩ ũndũ wa mbara no gũtũtithomithagia karate nĩ ũndũ wa mbara tũthomithagia nĩ ũndũ wa kũngĩkorwo mũndũ no ekore kaũndũ-inĩ gagũkorwo nĩ ahobanĩrio nĩ thũ kana o maũndũ-inĩ matarĩ mega kana arata mena arata rĩngĩ na rĩngĩ mũrata nĩ akorwo nĩ anyitwo nĩ thũ no ahote kũmũgirĩrĩria na skills cia iria tũmũthomithĩtie gũkũ gwitũ. Mareruta maũndũ maingĩ hamwe namo nĩ arĩ kũiga ũgitĩri wa wene oro hamwe na gwĩthema na maũndũ matarĩ na kĩguni. Karate inatusaidia kusave our time. Kabla kwenda kuwa idol, unakuja una have fun huku. Karate is like a game yenye mtu anakuja kuenjoy. Nĩ mũthako ũrakenererwo na njĩra nene nĩ athaki na aciari na arĩa maugĩte atĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteithia arutwo na njĩra nene. Kiato nĩ ciana nyingĩ iroka kĩrathi makahota gũsocialize. Nĩ marahota ku build self confidence na magathoma techniques cia karate iria mangĩhota kwĩdefend gwĩthũ rĩrĩa cioka. Kwoguo nĩ tũrakena mũno tondũ twĩna mwarimũ mwega mũthomeru arahota kũmahanda wega na kũmathomithia wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo na tũgĩthiĩ na mbere Kibiwot Kandie na Naomi Jabet nĩo mahotete ikereka rĩa gatatũ rĩa mahenya ma Kidal Half Marathon marĩa matabanĩirio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kandie ahũthĩrire ũgĩ wake mahenya-inĩ ma thĩ yothe na arĩkia ihenya na ithaa rĩmwe ndagĩka 2 na sekondi 31 nake Jebet athamakire mwena wa airĩtu akĩhotana ihenya na ithaa rĩmwe ndagĩka 12 na sekondi 31. Ahotani mainũkirie kĩmanjĩka kĩa 231. Mahenya maya ma kũharĩrĩirie ũnyitanĩri-inĩ na wa arĩa magitagĩra marĩa maturigicĩirie na kambuni ya Royal Media Services. Winning the race, even though it was very competitive and more so the course was very tough in that it was very hilly. Bia leo imekuwa ni hardcore sana, haikuwa rahisi vile. Ile tu nilikasana maybe ni kitu kama mileage ilisaidia ndio nikaweza kupanda milima pia, lakini pia ilikuwa ngumu sana, haikuwa rahisi. Na hau mwiroreri nĩ ũtũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha twakorwo tũgĩtirihĩra mohoro. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Niĩ na niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega na weekend njega njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tũkiumĩra tũragũtiga na tabarĩra ya wĩrekereria kũingĩra weekend. Ni mahinda ma kwĩrekereria ũgĩterefwo nĩ DJ Quiver, Nono na Adisia. Ngatho cia mwanya.